Good, thank you ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Tabarĩra ĩno ĩtagwo Inoro rũcinĩ, yambagĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Tũkũrehagĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji hamwe na ageni arĩa twĩtaga thĩinĩ wa studio. Ũndũ ũmwe nawe mwĩroreri, itemi rĩaku rĩkorwo rĩ rĩa bata mũno, tondũ we nĩwe ũtũmaga twĩte mũgeni ng'ania kũringana na ũrĩa mũratwĩra mũrenda oke nĩgetha mũmũrie ciũria, na ningĩ akinya ũkanyita itemi rĩngĩ rĩega mũno rĩa gũtũma ciũria iria tũkoragwo tũkĩũria ageni arĩa twĩtaga thĩinĩ wa studio. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ na Mheshimiwa Martha Wangari, nĩ mũmbunge wa itũra rĩtagwo Girigiri rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, na nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ studio nĩgetha tũcire maũndũ matiganĩte megiĩ bũrũri, ũteti, ũtongoria, ma Girigiri, ma Naikuru, ma mũrimũ ũyũ ũtũnyarirĩte wĩtagwo COVID-19 na mangĩ maingĩ ta marĩa mwĩroreri ũkũndũmĩra kũhĩtũkĩra SMS namba 22488. Mheshimiwa Martha, geithĩka na karibu sana. Ndageithĩka mũno, Kamau, na nĩndakena gũcoka studio cia Inoro. Nĩguo, karibu sana. Ndĩmũmicĩte nĩ mĩeri ta ĩrĩ ũguo itokĩte kana ĩrathiĩ gũkinya 3. Na ndĩmwĩre nĩ mũthikagĩrĩrio kũndũ kũingĩ, tondũ ona thaa ici nĩ ndĩrorio andũ maranjũria nĩkĩ tũgwetereire studio na ndũrĩ ũrakinya. Na nĩ ndagĩkena kũingĩra studio, na ũnjĩtĩkĩrie ngeithanie, tondũ nĩ ũru nginya na ndĩtũme ngeithi kũrĩ andũ maranjĩra waga kũngeithia ũmũthĩ tũtikwaranĩria. Mageithie. Na Koguo ngũririkanie ũnjĩtĩkĩrie, na ngũririkanie tu atĩ twĩ on air, koguo no mageithie. Nĩ ndĩrona twĩ on air na nĩ ndĩrona kamera yakwa, na ũnjĩtĩkĩrie ngeithie aikari othe a Girigiri o handũ marũma wodi ciakwa 5. Nĩ tũkoretwo nao maũndũ-inĩ maingĩ kuma Girigiri, Elementaita, Malewa West, Morindat na Eburu Mbaruk. Ndĩmageithie na ngeithi cia mwanya mũno. Ningĩ ngeithie andũ othe a Naikuru na eroreria Inoro thĩinĩ wa bũrũri na nja wa bũrũri. Nĩ njũĩ nĩ mũrerorerwo nĩ andũ nginya nja wa bũrũri. Inyuĩ nĩ international. Na ningĩ njuge atĩ nĩ tũkoretwo na ihinda iritũ, kĩng'ũki gĩkĩ nĩ gĩtũikarĩire mũno, Kamau, na ti ũhoro mũhũthũ. Na ta gwitũ nĩ tũkoretwo na moritũ na tũkakuĩrwo nĩ andũ aingĩ. Just yesterday nĩ tũrakuĩrĩirwo nĩ chairman wa ODM wa kaunti ng'ima ya Naikuru, ũrĩa wĩtagwo Mzee Peter Olesono, nĩ wa gwakwa Girigiri kũndũ gwĩtagwo Oljorai. Mzee wĩtagwo Mzee Kaka wa hau Mbegi nake arakuire no COVID. Koguo nĩ tũkoretwo na ihinda iritũ, na ũrĩa ingĩra andũ akwa, nĩ njũĩ nĩ tũrageria kũ balance, na nginya president nĩ arageria kũ balance, no mũrimũ ũyũ ndũrĩ na marking scheme. Na ũmenye, Kamau, mũkingo at least nĩ hakoragwo na handũ mũndũ eciragia thiĩ kana njoke. Thiĩ kana njoke. No ũyũ ndũrĩ na kũ decide, koguo nĩ ũtũgũmĩire mũno na to gũkũ. Na rĩrĩa ndĩraroraga president akĩaria ũhoro ũcio rĩ, nĩ ndĩrageragia kũmwerewa mũno, ngona ena ihinda iritũ rĩa kũgeria kũ balance economy ĩrathiĩ thĩ na andũ gũte ũboco wao wa o mũthenya na kũgitĩra andũ, tondũ numbers iria twĩ nacio, tũngĩkorwo na positive rate ya 26%, tũtirathiĩ wega. Na ũgakora kwĩna moritũ, ona mathibitarĩ kũihũra, wathiĩ PGH kũihũra, wathiĩ Kericho kũihũra, wageria gwetha gĩtanda gũkaga. Koguo kwĩna moritũ maingĩ mũno, especially andũ aya mena mĩaka mĩthiathiu. Nĩ wega ona metĩkĩre kumĩra kuoya njanjo ĩno. Na njanjo ĩno, tondũ ĩna siasa nyingĩ mũno, na to cia bũrũri, ĩna nginya siasa ciĩtagwo international politics, cia atĩ ĩno nĩ yumĩte UK, ĩno nĩ yumĩte Russia, Anga ĩno ĩno nĩ ya anga nĩyo Mũcaina. ngarange, ĩno anga nĩyo. Niĩ ngera andũ atĩrĩrĩ, ũhoro wa vaccination, the alternative is worse, atĩ alternative ya kwaga gũkorwo wĩ mũthece nĩ gũkorwo atĩ ũngĩnyitwo nĩ mũrimũ ũkũnindiri thibitarĩ na itanda nginya itiraigana. Na mũndũ athecwo cindano ĩno, ti kuga atĩ ndũngĩrwara. No ũrware, no nayo makari kana Ũritũ wa symptoms, mũrimũ ũritũ wa mũrimũ ũyũ ndũgũkwenyenyia mũno. Na arimũ nĩ njũĩ nĩ maravaccinatagwo. Ndĩna mũrata ũmwe wakwa mwarimũ, aranyandĩkagĩra akanjũria, "Mheshimiwa, tũthecwo kana tũtigathecwo?" Ndĩramwĩra the alternative nĩ njũru. Nĩ njũru, kaba kũrĩ ũthecwo. kaba ũthecwo. Na ndĩrauga ũguo tondũ ona niĩ ndĩ o mũtongoria, andũ nĩ maroria kana nĩ ũthecetwo, na niĩ nĩ thecetwo na ndathecirwo wiki ĩmwe thiru. Na ndathecirwo AstraZeneca ĩno ĩrathecwo nĩ thirikari na ĩrathecenwo burĩ. Na ona gwitũ Girigiri already nĩ yambĩtie gũthecanwo kũrĩa sub county hospital, kũrĩa St Joseph nĩ yanjĩtie gũthecanwo. Wathiĩ PGH onakuo no ũthecerwo Naikuru, na no ũthecerwo Naivasha. Na ndauga ũguo nĩkĩ? Tamba tiga hanini. Ngũrie kĩũria ndĩronire ona gavana Nyong'o nĩ arorĩtio nĩ ngathĩti na akaiga ũrĩa araigua mwĩrĩ kuma athecwo. Koguo ngĩkũria, ti ũndũ personal? Aca, ti ũndũ personal. Kuma we wathecwo, ũiguĩte ũraigua mwĩrĩ waku ũrawĩigua Ona atĩa? Nĩ wega ndĩũtangathe, tondũ ndiatangathire ndathecwo, tondũ ndingĩahotire kuga mũthenya ũcio. Nĩ kaheo thikũ 2, thikũ 3 kana wiki 1. Na niĩ rĩu ndĩna wiki 1 kuma thecwo. Thikũ cia mbere 2 nĩ ndarĩagwo nĩ kĩongo. hanini na kũigua mwĩrĩ ũtarĩ na hinya thikũ cia mbere igĩrĩ. Na ũrĩa thiĩte rĩu thiĩte ngĩimprovaga, na ndauga ũguo tondũ gũtirĩ vaccine ĩtarĩ side effect kana ĩtarĩ kaũndũ ĩngĩrehe. Kũrĩ mũndũ ũtaraigua ũndũ. Niĩ ona niĩ rĩu haha nĩ haraimbĩte na rĩu nĩ haimbũkĩte guoko gũgatiga kũigua ta kũraganda, tondũ mũthenya wa mbere ndaigua ta kwĩna njingiri, ũrĩa mũndũ aiguaga tũcingiri. Na reke ngwĩre Kamau, nĩ njũĩ andũ nĩ mararia anga nĩ ya Russia, anga nĩ ya UK. Ngauga ona ciana nĩ tũtwaraga thibitarĩ, ũgathecerwo mwana. Kũrĩ ithuĩ arĩa twĩna cover njega kana arĩa tũngĩhota kũ afford, nĩ twĩragwo ũgũre baby friendly, atĩ ĩyo ndĩrĩ side effect njũru ta iria cia Ta cia iria- kawaida cia general. One. No ti kuga ũrĩa ũthecetwo ya general ti njega, na nĩ wega twĩre andũ aitũ ma kana wathecwo ya Russia kana ya UK, gũtirĩ mũndũ wĩna 100% kũmenya ũrĩa mwĩrĩ waku ũngĩ react, na ndũngĩmenya ũtangĩthecwo. Na niĩ ngauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa me harĩa mbere, especially ta ithuĩ tũ interactaga na andũ na mũingĩ, tũmagitĩre, tondũ na tũkĩgitagĩra no nginya tũmagitĩre, tondũ ithuĩ na ithuĩ no nginya tũkorwo tũkĩrora. No mũkorwo Mwarimũ, mwĩkĩrĩa. Mwarimũ nĩ ũndũ wa kũdeal na ciana, ta rĩu kwĩna igeranio. Ciana nyingĩ. Na reke ngwĩre, arimũ nĩ tũruzĩte. Like in my constituency we have lost mwarimũ, nĩ twĩrĩga gũkuithia mwarimũ no ikuũ ici ti cia COVID direct, ũgakora ko mwarimũ mũndũ ararĩ na cancer kana ararĩ na diabetes, ahutio nĩ gastring gaka ga COVID gakaharakisha. Nĩ tũruzĩte head teacher wa Bombo, nĩ tũraruzire head teacher wa Mbegi. Koguo nĩ ũhoro tũraria na tũkaria openly. Niĩ mathiko marĩa thiĩte, Kamau, Nĩ maingĩ. Nĩ maingĩ. In fact, ikuũ cihũrĩtwo maita. Mũrimũ ũyũ woka rĩ, Tondũ nĩ ũritũhĩire andũ. Nĩ ũritũhĩire andũ. Woka last year rĩ, nĩ ndarikana kwarĩ mweri wa ĩtatũ ũguo, rĩu twĩna mwaka, andũ moigaga nĩ maheni, umeona mtu, umesikia Reke mtu. ngwĩre, rĩu statistics iria twathoma, in fact andũ mathikĩrĩirie mũtahi makĩmũ dismiss that time, maugage ah karahe kanyamũ ici bado ithiaga na Nginya mbere. ciana ciaugaga Kaĩ update ici ithiaga na mbere. Nginya maugaga Andũ yule arĩa tugaga mbaba. statistics, tukauga atĩ ira nĩ kũratestire andũ 1,000, thaa ici o mũndũ nĩ aramenya mũndũ aiguĩte kana mũndũ wake, na ndĩreciria ona kũrĩ family ĩyo na mbunge itũ tũhutĩtio nginya mbunge thĩinĩ, ma MCA ta rĩu hara ũrakuire wa Kiambu, gwitũ nĩ tũthikĩte wa Susana wa Hell's Gate na gwekwo nginya gĩthurano, nĩ tũthikĩte ma MCA, nĩ tũthikĩte nginya mbunge mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ. Koguo tũtingiuga atĩ nĩ mũrimũ wa kwĩyugithia, na nĩwe kwĩragwo ndũkaire nguraro. Na ti Ndũkaire mũrimũ- nguraro, tondũ Nĩguo, nĩ twairire, nĩ tũkinyĩte ta rĩu January ĩno, nĩ tũrakinyĩte handũ tũkaira nguraro, tondũ numbers irarĩ thĩ, tũkerekereria. Na kwĩra nguraro nĩ Nĩ kũimbĩrwo. kũimbĩrwo. Na ti mũrimũ atĩ wa mũtongoria, wa mũndũ Ah. ũtarĩ mũtongoria, wa mũthĩni, wa gĩtonga, Ndũrenda kũmenya. Ũrahutia aha. Ndũrenda kũmenya, no ningĩ kũrĩ andũ arĩa marerwo kũringana na WHO kana World Health Organization arĩa mena riski nyingaingĩ. Ta rĩu my own mother ena mĩaka 60 kĩ ina Alan 63, we take rĩ, no nginya akorwo ahetwo njanjo ĩyo na athiĩ thibitarĩ kũrĩa gũkuhĩ nake nĩ iraheanwo, na kwĩna center nyingĩ mũno cia kũheana vaccine ĩyo. No rĩu andũ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra, ndĩreciria nĩ ũndũ wa guoya, na ti guoya wa cindano, ndĩreciria nĩ ũndũ wa report ĩrĩa yaumire hĩndĩ ĩrĩa Denmark yaugire nĩ ya suspend na Germany ĩkiuga na European countries. No Atĩ ngauga thakame atĩrĩrĩ, nĩ ĩramata. Thakame nĩ ĩramata kana nĩ ĩreka atĩa. No hĩndĩ ĩyo nĩ macokire makiuga ũthuthuria ndwekĩtwo wa kuonania atĩ vaccine ĩno nĩyo ĩratũma gũkorwo na kũmata gwa Nĩguo. thakame. Koguo ndĩreciria international politics na biacara no ĩreka atĩ. No niĩ ũrĩa ingiuga atĩrĩrĩ, Kamau, tũtanauma hau, na nĩ ũndũ ndĩrauga ona thĩinĩ wa mbunge, tondũ no nginya tuge atĩrĩ, ta rĩu nĩ tũhingĩte kaunti ithano. In fact, thirikari ndĩagĩrĩire gũtua vaccination ĩno optional. Nĩwona ũrĩa ciana itwaragwo, irehagĩrwo polio mũciĩ, twagĩrĩire kũheana njanjo ĩno kũrĩ mũndũ kĩa hinya, na ti kĩa hinya atĩ kũnyita atĩ ũthecwo kĩa hinya, kĩa hinya atĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhote gũkwamũra bũrũri ũyũ witũ kuma mathĩna-inĩ marĩa twĩ namo rĩ, tondũ andũ nĩ marauga nĩma mũtingĩhinga hoteli andũ mage kũbutwo mawĩra, andũ nĩ mararemwo nginya kwĩhe irio, nĩ mararemwo nginya kũrĩha nyũmba. No angĩkorwo tũtikwĩgitĩra rĩ, tũgũkorwo tũkĩruta wĩra ũrĩkũ? Nĩ twahinga arabu wĩikare mĩeri 3, mĩeri 6, gũke ga string kangĩ, tũgacoke oha. O Nĩ wega harĩa. andũ maiguithio, onokorwo nĩ ũkũririkana gũgĩkwo vaccination ya polio rĩ, kũrĩ kanitha ũtetĩkagĩra wĩtagwo Kabonokia, na mathiaga kũnyitwo kĩa hinya, tondũ thirikari ĩrauga no nginya mwana aheo, angĩkorwo ndakinyĩtie mĩaka 5, no nginya aheo njanjo ya kĩ? Ya polio. Ya polio. Koguo no nginya tũgĩe na kĩũndũ gĩa kuga atĩrĩ, o mũndũ wothe nĩ oe njanjo ĩno, na nĩkĩo ndĩracokerio na president ngatho, ona deputy nĩ ndĩrona nĩ arathecirwo, o ĩrĩa ũrĩthecwo Bata nĩ kana nĩ gũthecwo. baby friendly. ĩrĩ kana nĩ Nĩ ĩrĩkũ ĩrĩkũ? icio rĩu nĩ siasa na nĩ wĩra wa biacara. No bata nĩ atĩ njanjo ciothe igĩũka thĩinĩ wa bũrũri rĩ, nĩ njũĩ thirikari ĩna research departments nyingĩ mũno. Gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩtĩkĩra gũtheca president Kamau, ĩthece deputy, ĩthece atumia ao na ĩthece njeci. Ona korwo no kũnina rĩ, tũtingĩkĩnina nginya njeci, tũkarũĩrĩrwo nĩa tũnine nginya mbirarũ. Koguo rĩ, ndĩreciria already thirikari nĩ yonanĩtie commitment. Ũguo international politics nĩ njũru mũno, eh? Nĩ nditũ na no itikũhũtha itũme na itikũhũtha, tondũ na to gũkũ ũngĩrora siasa, ũrĩa siasa cia COVID ciathiĩ, I mean, itũmĩte nginya mũndũ aruzi gĩthurano in the US. Ũngĩrora ũyũ wa Brazil, nake anyitĩrĩire raibu ũguo na maica make, tondũ andũ nĩ makuire tondũ nĩ ahũthirie na akiuga gũtirĩ, in fact, ona tũtirĩkagĩra, na weke mwenyewe akarwara. Koguo nĩ wega ni njokerie ona thirikari itũ na president witũ nĩ ngatho, tondũ ti ũhoro mũhũthũ kũ balance. Ona thaa ici kũrĩ andũ maramũhũra na makauga atĩ anga nĩ ndangĩrahingire, ndangĩrekire, no kwĩ hĩndĩ gũkinyaga ũkarora he muoyo, ũkũokoa muoyo, tondũ ona wakorwo na economy ĩrakũra mũno rĩ, ũtarĩ na andũ a gwatha rĩ, watha onake ndarakena, tondũ thirikari nĩ kũruzi ĩraruzi, Rĩu tondũ rĩrĩa kwahingwo mĩkawa na kwahingwo irabu, of course thirikari ndĩrona igoti na ndĩrona mbeca. Tũkeruta atĩa mathĩna-inĩ maya, mheshimiwa Martha? Okay, andũ nĩ magĩthecwo ĩ, ũguo ũrakiuga kana ũrendekithia, na nĩ njũĩ rũciũ ngathĩti ikandĩka mũmbunge wa Girigiri kuga andũ mathecwo kĩa hinya. Nguga yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ mandatory. Mandatory. No nginya mũndũ agathecwo. Ũrĩa twĩragwo atĩ no nginya wandĩkithie, no nginya woe kĩbandĩ wakinya mĩaka 18. Gũtirĩ mũndũ ũthiaga kũnyitwo akarutwo nyũmba, no andũ nĩ moĩ atĩ wathiĩ kũbatara service handũ nĩ ũkũ need na nokĩo wonete bila barakoa hakuna services. No nginya tũtuĩke innovative na tũgĩe na solutions cia kwĩra andũ atĩrĩrĩ, umĩrai, tondũ ona niĩ rĩu nĩ wega njĩrĩ tarimũ akwa ndĩmere, inyuĩ nĩ front line, nurses mwĩ front line, andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 58 mwĩna risk nyingĩ gũkĩra ithuĩ tũtakinyĩtie. Reke andũ metĩkĩre gũthiĩ gũthecwo Rĩu nĩgetha tũgitĩre. No ngwĩre atĩrĩrĩ Kamau, gũtirĩ bũrũri na gũtirĩ mũndũ wĩna marking scheme ya mũrimũ ũyũ. Gũtirĩ mũndũ Gũtirĩ ũĩ mũndũ ũrĩa ũĩ. gũgũikara. In fact, ona tũtiũĩ ũrĩa gũgũikara mĩeri 2 kana mĩeri 3 ĩgũka. Kĩrĩa ithuĩ twagĩrĩire gwĩka rĩ, nĩ kũnyitĩrĩra to make sure atĩ mathibitarĩ maitũ rĩ, first of all, mena thitima, na ndĩreciria thirikari ĩno nĩ ĩgeretie mũno, tondũ ona dispensaries, ũgakora ciĩna thitima, tondũ gũtarĩ thitima ndũngĩhota kũiga njanjo ĩno, storage nĩ problem. Koguo tũka make sure maũndũ maya rĩ, atĩ gwathiĩ no wone services na no wone gĩtanda, na tũrehe maũndũ maya tũraria ũhoro wa kũrehe caution kana gũtũma ma moritũ ma COVID manyihĩre andũ aitũ, nĩgetha andũ mahote gũkorwo atĩ nĩ maretha ũboco wao na no maregitĩra. Ningĩ ũhoro wa mask, andũ matikariganĩrwo, na ndũgetĩkie mũndũ uge atĩ ũyũ nĩ twĩrĩgaine, ũyũ tũrutaga nake, koguo ndikũbatara kwĩgitĩra. Reke andũ megitĩre harĩa ũkũhota. In fact, niĩ ona nyonaga handũ ona ha sanitizer, harĩa ũkuona maĩ na thabuni nĩ megega kũrĩ sanitizer, tondũ sanitizer rĩmwe no ũkore ndĩkinyĩtie kĩwango kĩa alcohol ĩrĩa ĩbatarainie, ũgeciria nĩ woraga virus, kumbe ndũragĩte. Koguo no nginya tũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra maũndũ marĩa ministry yugĩte, ũhoro wa gwĩthamba moko, ũhoro wa kwĩgitĩra arĩa angĩ na gwĩkĩra barakoa, ũhoro wa kwaga gũtinda mũnyitanĩte. Na ithuĩ nĩ tũracangĩra mũno, ithuĩ kanitha, mĩthigiti, tondũ wa kũrehe andũ aingĩ hamwe. No nginya tũnyihanyihie. Thengio. Twĩna mheshimiwa Martha Wangari, nĩ mũmbunge wa Girigiri. Rũcinĩ rũrũ tũramũkĩra ndeto cia kĩeha, ndeto ingĩ ningĩ cia kĩeha, na nĩ ndeto cigũtũhutia, nĩ ndeto cia gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Kĩamba, Mheshimiwa Paul Koinange. Mheshimiwa Paul Koinange, mũmbunge wa Kĩamba, ndĩramenyithio nĩ atũtiga. Ti rĩmwe, ti merĩ, ona ti matatũ tona mũrehe gũkũ studio na tũkaria ndereti cia ũteti na ũtongoria. Nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Kĩamba, Mheshimiwa Paul Koinange, ũrĩa ndĩramenyithio nĩ atũtiga, nĩ akua. Pole sana kũrĩ famĩlĩ ya Koinange. Ũhoro makĩria no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũrehagĩra kana tũkĩmũheaga wa gĩkuũ kĩa Mheshimiwa Koinange, mũmbunge wa Kĩamba. Nĩ ũramũĩ? Ndĩreciria Kamau, ona mata matigũkiumĩte kanua, tondũ ona mbunge nĩ tũgũthĩtwo na ti gũtha inini. Ũnjĩtĩkĩrie ndume ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya handũ-inĩ hakwa, handũ-inĩ ha andũ a Girigiri, harĩ andũ othe a Kĩamba na famĩlĩ yake, tondũ nĩ njũĩ akoretwo arĩ ICU for the last ngwĩciria hakuhĩ wiki 3, na Na nĩ akoretwo na ũritũ mũnene mũno, na towe ndĩreciria kũrĩ ona mbunge angĩ mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ, na ingiuga Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Na ndĩreciria ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wa mbere. In fact, ũhoro ũyũ tũrawaragia ira tũgĩciria kana nĩ tũkũrũgamia cikaro cia mbunge, na kũrarĩ na woni atĩ president ndangĩrũgamia, no nginya yũke mbunge ithuĩ tũ debate tuge kana nĩ tũkwenda kũrũgamia. Na ithuĩ nĩkĩo waigua ngĩkwĩra tũrĩ mstari wa mbere, tondũ rĩrĩa waikara twaikarania mbunge harĩa tũnyuagĩra cai na kĩ, noguo ũrahota gũtamba, ũgacoka ũkauma hau we ũgathiĩ ũgeka mĩcemanio kana ũgeka ũgakorwo nĩ ũratambĩria arĩa angĩ. Ona hĩndĩ ĩno mũndũ gwĩtwo the former prime minister ararwarĩte, noguo twaugaga, tukauga ararĩ mĩcemanio coast, ararĩ mĩcemanio mĩnene, nĩ tũmĩtige. Na ngauga ũguo tondũ na ithuĩ ti ũhoro mũhũthũ, by the way, kweherera andũ, no ta ithuĩ tondũ tũhana ta hunjia, wathiĩ mũcemanio ndũrĩaga kwaria, nĩ ũrĩoya microphone ĩyo, noguo tũgũthiĩ na mbere na gũtambia. Na ithuĩ rĩu tũgũkorwo tũrĩ oru makĩria tondũ wĩ vaccinated, ndũgũkorwo na symptoms nditũ, no ũgũkorwo ũrĩ karia, tondũ tũkuga atĩ ndũkũrwara. Nĩ ũkũrwara, no we wage kũgũthwo nĩguo mũno, no wathiĩ andũ-inĩ rĩ, mũndũ ũngĩ no ahutio nĩguo no ũmũtware nginya mbĩrĩra. Koguo ingiuga Ngai ahurũkie Mheshimiwa Paul. Ararĩ chairman witũ wa committee ya national security, na ararĩ mũndũ ũkoretwo na career ndaihu mũno thĩinĩ wa civil service. Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga harĩ famĩlĩ yao. Ngai amomĩrĩrie. Poleni sana o rĩngĩ mwĩroreri, nĩ ndeto cia kĩeha rũcinĩ cia gĩkuũ kĩa mũheshimiwa Paul Koinange, mũmbunge wa Kĩamba. Pole sana kũrĩ famĩlĩ ya Koinange. Ararĩ mũrata wa Inooro TV, ararĩ mũgeni maita maingĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ, na toguo waigua arakĩrĩ chairman wa security, kamĩtĩ ya security kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Nĩ ũhoro ona ni ndaigua ũkĩnditũhĩra hanini, tondũ o toguo ngũĩ noguo ndĩroĩ Koinange nĩ arokaga na tũgacira maũndũ matiganĩte. Ũyũ mũrimũ ũgatũtigĩra hama. Ũyũ mũrimũ ndũrathutũkania, Kamau, na ndĩreciria no nginya tuoe kĩndũ gĩtagwo, ona onakorwo thirikari no ĩgwĩkĩra mĩbango yayo, no nginya tuoe kĩndũ gĩtagwo personal responsibility. Ũhoro O wa mũndũ. Gũteanĩria, twerwo andũ nĩ 30 nĩ matuĩke 30, twerwo andũ nĩ 15 mathiko-inĩ, nĩ njũĩ nĩ ũhoro mũritũ. Twerwo andũ nĩ mathikwo na mĩaka na thikũ na mathaa 72, nĩ twĩtĩkĩre. Nĩ njũĩ ti ũhoro mũhũthũ, na ũhoro wa kũriĩra andũ na kuga atĩ andũ matikaingĩre handũ. Twerwo kanitha nĩ irũgamio, na ndĩrauga ũguo tondũ na ithuĩ kanitha itũ no ngũthe, ũgakora mũtungatĩri ng'ania nĩ akua, bishop Mwarandũ nĩ arakuire, bishop, ũkaigua kũrĩ na ikuũ nyingĩ mũno. Na ithuĩ na andũ a kanitha na inyuĩ amemerekia mohoro tũrĩ harĩa mbere na arimũ, tondũ nĩ tũra interact na andũ aingĩ. Na tũmenye ta rĩu ta mwarimũ angĩkorwo e mũrwaru na nĩ mũkũrakũrũ, mwana awoe, mwana ndakũrwara mũno kaingĩ, tondũ matuĩkaga carriers maita marĩa maingĩ. No athiĩ kũrĩ mũcũcũ wao mũciĩ akahutio nĩ mũrimũ ũcio na agathiĩ. Koguo ingiuga twĩmenyerere ona tũgĩethaga kĩhonia na tũgĩethaga vaccine ĩno, twĩmenyerere. Na kĩrĩa kĩna bata mũno, no nginya thirikari yoe mũrigo wa atĩ vaccine ĩno ndĩgatuo commercial na ndĩkenderio andũ, gũtuĩke atĩ rĩu nĩyo ĩgũtuĩka biacara, andũ matũhũre biacara. Ndĩkahũrwo biacara, ĩkorwo ĩrĩ ya burĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ, atĩ ũngĩthiĩ ona thibitarĩ wa military nĩ ũgũthecwo jeshi kwa jeshi, ũngĩthiĩ thibitarĩ ya PGH nĩ ũgũthecwo, ũngĩthiĩ ya St Joseph onokorwo nĩ ya mĩceni nĩ ũgũthecwo, nĩgetha andũ mahote kwĩgitĩra. No menye ona wathecwo ti kuga atĩ rĩu ũrekererie, Aca, nĩ kuga aca. atĩrĩrĩ, ũgitĩre arĩa angĩ matathecetwo. Nĩ wongongererwo Nĩ thigari. wongererwo immunity. Na nĩ wekaga nĩ kuga ndĩkendio, tondũ yatuĩka nĩ ya kwendio, Nĩ nĩ tũgũthũkia. One bũrũri ũkũhana. Ĩgũtuĩka biacara, na andũ rĩu magũtuĩka ũrarora andũ ta mbeca. Ũrarora andũ ta mbeca. Koguo na njĩre andũ atĩrĩrĩ, kũrwara mũrimũ ũyũ na gũtreat nĩ kũritũ mũno. Haya. Nĩ kũritũ mũno. Koguo tũngĩhota kwĩgitĩra, we harĩa ũkũhota gwĩthambĩra moko, harĩa wonera thabuni, na harĩa ũngĩteithia mũndũ ũrĩa ũtarĩ, ũmũteithie, tondũ no tũremwo gũkinya o mũciĩ o mũciĩ, no mũrĩ njirani na kwagĩa hihi mũcimba rĩ, andũ nĩ moe responsibility. Martha, Mheshimiwa Martha Wangari, ũrĩ ta mũtongoria warora, andũ aingĩ nĩ makuĩte ngoro, ngoro nĩ nyinamu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkua ngoro, kwĩna mwĩhoko kwĩna ũngĩra andũ atĩa? Mwĩhoko Kwĩna Kamau, tondũ rĩrĩ, tũtingiuga ningĩ rĩu atĩ nĩ tũgũkũinama biũ atĩ tũriganĩrwo. Ĩhĩ, no nginya twĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ kwĩna mwĩhoko, tondũ na HIV rĩrĩa yokire, Kamau rĩ, nĩ yahũrire andũ mũno in the 80s, na andũ kwarĩ na stigma njũru mũno atĩ ona ndũngĩkĩrwo ithandũkũ, no wĩkĩrirwo ngũnia kana mũnyore ũthikwo naguo. Koguo kĩng'ũki gũtirĩ hĩndĩ gĩũkaga gĩgakorwo gĩ kĩhũthũ kwambĩrĩria, no harĩa tũrorete rĩ, nĩ ndĩrona andũ ona nĩ mamenyerete atĩ ona wauma ũtarĩ na mask nĩ ũraigua ta wĩ njaga. Koguo bado kũrĩ ona hope, na njĩre andũ atĩrĩrĩ, matigakue ngoro. Ona thaa ici tondũ already nĩ kwanjĩtie vaccine, ona ndĩreciria kũrĩ vaccine ĩrĩa yauma na ihenya kũrĩ ĩno ya COVID-19. Koguo ndĩreciria with time nĩ gũgũthiĩ tuongererekeire, tuongereire immunity, na andũ nĩ magũtiga gũthiĩ na ũingĩ kũrĩ ũrĩa marathiĩ. Thengio mwĩroreri. O rĩngĩ ngũririkanie ndeto cia kĩha gũkũ studio cia gĩkuũ kĩa Mheshimiwa Paul Koinange, mũmbunge wa Kĩambaa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Na nĩ wega njuge atĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩtĩte mheshimiwa gũkũ studio, akoragwo e mbunge ya bũrũri, National Assembly, tondũ hena mũndũ wĩ haha ũranegena atĩ ndĩrakũria maũndũ ma bũrũri, ndirakũria ma girigiri. Mheshimiwa Martha nĩ wa bũrũri wa Kenya. Okay, agĩthi ũthurĩtwo girigiri, no wathire National Assembly, ndwathire Girigiri Assembly. Koguo woka haha no nginya ũrio ciũria cia bũrũri. Ndĩreciria Kamau nĩ kũ-balance. Nĩ mũndũ ũranegena atĩ ngũririe ma bũrũri, atĩ ma cia girigiri ndĩkũria ona thaa nĩ cigana. Maranyandĩkĩra hamwe maranjĩra, "Nĩkĩ ũtararia ũhoro wa kũrĩa maĩ thũgũnũi? Nĩkĩ ũtararia ma bara?" No nginya tũngĩamba kũhutia cia No nginya tũngĩahutia. Marĩa maritũ. Tondũ tondũ ona ũhoro ũyũ wa COVID ndũrĩ atĩ o girigiri kana kwanyu kana Nairobi, ũrĩ bũrũri mũgima, na nginya ithuĩ ira gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrandirire naguo tiga kwaria ũhoro wa COVID, ũhoro wa testing, ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo vaccine, ũhoro wa andũ kũgirĩrĩrio kuona kũnyitana na mũrimũ ũyũ, especially mandagĩtarĩ na ma-nurses. Maũndũ macio mothe mokaga policy thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Haya, rĩu ũguo kũrahingire ũrĩa by the girigiri twĩ zone ĩmwe na Nairobi, mũndũ Tũrerirwo ithuĩ no tũingĩra tũthiĩ na tũcoke. Naikuru na Nairobi na na Kiambu na Kajiado na Machakos nĩ zone nĩ ĩmwe. Zone ĩmwe. Rĩu tondũ mwĩ recess kana mwĩ nĩ mũrandijonire rĩ, rĩu ũgũkorwo ũgĩka atĩa, mheshimiwa? Nĩ ũgũthiĩ girigiri? Nĩ ũgũkĩmarehera maĩ barabara nĩgetha matigakiuge atĩ Ndũnanjũria atĩ ndanorio na kĩũria ona kĩmwe athire kwaria cia bũrũri. Tũrutaga mawĩra maita matatũ, Kamau. Ũhoro wa kũwakilisha andũ rĩrĩa kwĩna issues, no nginya tũkoria. Nĩkĩo ũronire ona mbunge mũthenya ũngĩ twĩna wakiri wĩrĩga kũra wĩtagwo Wakayai na tũtirĩ tũramuona, na no nginya ndĩroririe kĩũria kĩu mbunge na no twetereire tũmenye athiĩte kũ. Maũndũ ta macio marehagwo thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. No gũthiĩ girigiri nditiga gũthiĩ tondũ kũu nĩkuo tũkĩrutagĩra wĩra na ũrĩa mũingĩ wa kĩndũ gĩtagwo implementation ya projects na maũndũ marĩa tũreka. No ningĩ ona mbunge, tondũ nĩ tũrathire recess, Kamau, tũtinahinga committees. Tũtinahinga committees nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩ maũndũ marĩa tũngĩenda kũria, ta rĩu mbeca iria tũrenda tũra allocate cia COVID na kĩ, kũrora ũrĩa irahũthĩrwo, kũrora ũrĩa KEMSA ĩrahũthĩra, tondũ nĩ tuonete ũhoro wa ungumania na ũhoro wa scandals irĩ kuo. Committee no ikũruta wĩra wacio nĩ ũndũ wa kũhakikisha nĩ ĩreka kĩndũ gĩtagwo oversight. No thĩinĩ wa girigiri, Kamau, nĩ wega hutie tondũ nĩ tũkoretwo na tũkĩgeria kũrush ũhoro wa macukuru nĩ ũndũ wa kũnyitana kũrĩa gũkoretwo gwa ciana. Nĩ tũgeretie gũkorwo tũgĩcithathaũra na gũthondeka macukuru makorwo marĩ megega, na tũrakoretwo twambia gwĩka project icio cia Kariandusi, cia Kikope, iria cia kũrĩ kũndũ tũtahutĩtie ũhoro wa gũthondeka irathi na gũthondeka sanitation na ũhoro wa gũkorwo cukuru cikorwo ciĩ njega. No ningĩ kũrĩ maũndũ mangĩ tũreka tondũ nĩ tũramenya nĩ ihinda iritũ mũno. Ũrakora mũndũ ũrahũragĩra mũndũ nguo akarĩhwo ciringi 200 ndarahota kũhũra thikũ ici tondũ andũ matirenda andũ kwao. Mũndũ ũrathiaga kũndũ akona kĩbarũa ũgakora gũtirĩ. Nĩkĩo ũrona ona ma intervention marĩa tũreka, ta rĩu ũngĩthiĩ handũ harĩa hetagwo Thũgũnũi, tondũ andũ matiĩciragia Thũgũnũi nĩ kwa biũ. Ndeciria Kĩonjo nĩ arĩ ndĩha. Gwa kibe na kĩhenjo. Nĩ arĩ ndĩha. Andũ maranjũria kaĩ Thũgũnũi kũrĩ kũndũ gwa biũ. Gũkoragwo kwĩ harĩa rũgongo handũ hathaka mũno. In fact, ũngĩthiĩ hau wĩroragĩra Lake Elementaita ĩhana ka basin harĩa Thũgũnũi, thĩ. ehe, na nĩtũrĩ Ĩtagwo cera Thũgũnũi. kuo. Nĩ mũrĩ cera, nĩ kũndũ gũthaka, no ũgakora kwĩna thĩna wa maĩ mũno. Na nĩ ndĩraririe na jeshi, in fact last week nĩguo maratwenjeire maĩ, maratwenjera maĩ thĩinĩ wa cukuru. Na menja maĩ thĩinĩ wa cukuru nĩ kuga atĩ ona community ĩyo ĩ hau nĩ kũnyua maĩ macio. Na to kũu matwenjeire, wathiĩ Nyondia nĩ matwenjeire, wathiĩ Mahiga nĩ tũrenjire through the ministry ya maĩ, wathiĩ Mũgaa nĩ tũrenjire na CDF, nĩgetha ona maĩ maya tũrauga andũ methambe namo rĩ, first of all na ciana rĩ, gũtirarĩ. Ta rĩu kwĩna kĩgeranio kĩrathiĩ na mbere, ũgakora nginya mĩtũngi ĩyo ndĩrona maĩ tondũ maĩ nĩ kũgũrwo magũragwo. Koguo ndĩreciria no tũrathiĩ tũgĩkaga interventions na kũhũthĩria andũ mũrigo ũrĩa Ngai angĩtũhotithia. Woka thĩinĩ wa girigiri na maũndũ marĩa mangĩ, mabara nĩ hĩndĩ tũra maintain. Andũ a Eburu nĩ njũĩ makoretwo na thĩna mũno harĩa Thome, na rĩu nĩ tũrahakoroga, tũrenda haikare wega nĩgetha hatige kũmagia, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũraruta twaru twake kũrĩa rũgongo rĩ, nĩ arahota gũikũrũkia girigiri na agakorwo atarĩ na thĩna. Andũ Andũ a Gĩtare nĩ maranjĩra harĩa harwara nĩ tũthondekete. Bara iria itirathiĩ na mbere. Ona tũkĩroraga nginya ĩrĩa main ĩrĩa tũrathondeka ya rami thaa ici ya kũnyitithania Girigiri na Kĩbĩbĩri harĩa kũnyitithania na macinarĩ, ũgakora bara icio already nĩ ciambĩrĩirie na ũhoro ũcio no ũrathiĩ na mbere. Ona tũkĩrĩraga nĩ ũndũ wa COVID rĩ, no nginya tũrore andũ aitũ na tũrore maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Tũkĩrora ũhoro wa drainage, na nĩ njũĩ andũ nĩ makoretwo na ruo mũno taũni ya Girigiri tondũ nĩũĩ nĩ ĩ flat kana nĩ ĩharaganĩte ĩgakorwo ĩigananĩire, koguo maĩ nĩ gũkira makiraga hau. Na nĩ tũkoretwo na thĩna mũnene mũno, Kamau, no thaa ici through thirikari ĩno itũ ya Jubilee already nĩ tũrathondeka drainage very major ya more than 50 million. Na rĩu tũthiĩte kuma DEB hau cukuru ĩrarahaga maĩ, ũgĩthiĩ kwaria no waririe sturu igũrũ, thaa ici maĩ marĩgeraga thĩ nao andũ makagera igũrũ. Koguo maũndũ macio no tũrathiĩ na mbere kũmarora. Na no tũrathiĩ na mbere na kũrora andũ aitũ, andũ anini. No rĩu cukuru rĩ nĩ irakĩhingirwo tondũ kũrĩ courses tũkoretwo tũkĩhe andũ cia ũtumi wa njuĩrĩ, cia gũthondeka, cia ũmakanika, no nĩ njũĩ tondũ no tũrĩrĩkiania na kĩng'ũki gĩkĩ kaira tuge tũrĩkie kĩndũ gĩtagwo Technical Training Institute ya Girigiri harĩa Mũnanda ĩgakorwo ĩrĩ ndĩku. Koguo ciana citũ rĩ itanathiĩ university tũgaciĩkĩra ha? Magathiĩ gũthoma Tũgaciĩkĩra kũndũ hau. Koguo kũu. Maũndũ maya nĩ tũrathiĩ tũgĩkaga na ma thitima nĩ njũĩ andũ maranjũria ona thaa ici no maranjĩra thitima ya Twendane, thitima ya Thome, thitima ya Inoro, ya gwĩtagwo atĩa, ya Eburu, thitima ya Gatũndũ, thitima ya Mwĩtumberia, maũndũ macio mothe na nginya street lighting iria tũrathondeka. Tondũ ta rĩu ũngĩrora thibitarĩ ya Girigiri rĩ, it's traffic ĩ very high, na njokerie gavana ngatho tondũ nĩ marathondekire that ka road kararĩ koru mũno na gagekĩrwo rami, na ithuĩ tũroka na matawa nĩgetha ona rĩrĩa mũndũ aratwara mũndũ hau na wĩna Ageka nduthi, atĩa nĩguo? Security nĩ njega. Aya. Maũndũ macio mothe, pakawa harĩa Shinas nĩ tũrekĩra matawa, Gĩtare nĩ tũrekĩra matawa, mĩtĩ mĩingĩ nĩ tũrekĩra, Ngĩmu nĩ tũrekĩra, Gĩtangwanyi nĩ tũrekĩra, Karate nĩ tũrekĩra, maũndũ macio mothe nĩgetha economy ĩkorwo ĩ njega, nĩgetha ona tũkĩdeal na curfew ĩkĩrĩka kũhingũrwo, tondũ no ĩkahingũrwo rĩ, gũkorwo atĩ wĩra nĩ ũrarutĩka. Ndaigua kwĩna marĩtwa megũtwarana na Kiambu, Murang'a. Girigiri yumĩte andũ aingĩ na yumĩte andũ maumĩte mĩena ngũrani ngũrani. Nĩ ũgũkora twĩna marĩtwa ma Kiambu maingĩ, especially mwena wa Langa Langa. Tũrĩ na Kairi, tũrĩ na Komothai, tũrĩ na Ngeca, tũrĩ na Gatũndũ, twĩna Mwĩtumberia, ũgakora marĩtwa mau no maranyitana. Wathiĩ mwena wa Gĩtangwanyi nakuo nĩ ũgũkora Kanorero, ĩyo nĩ ya Mũrang'a, nĩ ũgũkora Gĩtangwanyi, angĩ a Maathai maumĩte Maathai-inĩ, koguo nĩ matukanĩte. Nĩguo. Ĩĩ, nĩ matukanĩte. Good. Ndiũĩ kana nĩ wahutia ũhoro wa barabara ndĩrorio haha nĩ Ngũgĩ wa Thiong'o. Kwĩna mĩbango hihi ya gũtamak Elementaita Kikopey Road? It is the shortest road when accessing Gilgil, Nairobi and Naivasha. Nĩ wamenya barabara ĩyo? Ndĩmĩũĩ mũno, Kamau. In fact, ĩkoretwo ĩrĩ bara ĩmwe ya iria tũkoretwo tũkĩrũĩra mũno, ĩyo ya kuma Kikope gũthiĩ Mũtaita, tondũ nĩ tũtamakĩte already kuma Mũtaita gũthiĩ nginya Mau Narok na gũthiĩ kũnyitana na Njoro. Koguo ĩyo nĩ short na nĩ ka kilomita kanini mũno. Ĩyo na ĩngĩ ya Kanyĩrĩrĩ, ya kuma Kanyĩrĩrĩ gũka Gĩkirigiri, nĩ bara iria igĩrĩ major tũkoretwo tũkĩrũĩra mũno. Na rĩu tondũ nĩ tũranyitire ya macinarĩ na nĩ ĩraheirwo mbeca rĩ, gũtirĩ ingĩ tũkũrũĩra tiga icio rĩu kwanza. Na ũyũ nĩ mũndũ ũcio ũgwĩtwo Thiong'o nĩ aranjũrĩtie ona ira. In fact, na nĩ aranjũrĩtie ona Facebook ũhoro wa bara ĩyo. Ndĩramwĩra ndĩhetwo mbeca, no nĩ njũĩ nĩ tũthiĩte tũkĩmĩ-maintainaga, Kamau, ti ũrĩa yarĩ tene. In fact, ũngĩgera ho rĩ, twekire ũguo tũkĩona handũ rũrigi rwetagĩrĩra kamũkwa. Koguo handũ ha tweterera rami tũkirĩte rĩ, tũkĩoya sections iria ciarĩ njũru mũno, tũgĩkĩra kĩndũ gĩtagwo slab. Koguo traffic bado no very heavy, tondũ andũ arĩa marauma mwena wa Maũ rĩ, maticokaga Pipeline na maticokaga harĩa Stem. Mahĩtũkagĩra kau makaumĩra Girigiri magathiĩ Naivasha. Thengiũ mũno. Ngwĩciria Ngũgĩ arenda kũigua ũkĩaria ciugo icio Inoro TV. Nĩgetha on record. On record, nĩgetha ĩkĩre ũhoro ũcio mũkonde atĩ waugĩire Inoro TV. Na ndĩmwĩre ndĩramĩonete ona kĩũria kĩu no Thengiũ. Ndĩrakĩũria. Ndenda tũikĩrio hanini, tũgĩcokereria nĩ ngũthiĩ na mbere na kũrora ciũria. Twĩna Mheshimiwa Martha Wangari, nĩ mũmbunge wa Gilgil. Rũcinĩ rũrũ twakora ndeto cia kĩeha kana twakorwo nĩ ũhoro wa kĩeha wa gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Kĩambaa Paul Koinange. Ndararĩ mũgeni gũkũ studio, nĩ arokaga gũkũ rũcinĩ na tũgacira maũndũ matiganĩte. Ndũmĩrĩri nyingĩ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Mheshimiwa Koinange kuma kũrĩ Wanyoike Wanango wa kũrĩa Naivasha, kuma kũrĩ Charles Mwangi Icagaki 1 kuma kũrĩa Murang'a, kuma kũrĩ Njiri Njiri wa Wanjĩra MCA kuma kũrĩa Kieni, mũndũ wĩtaga Senator Gĩcũgũma na atongoria angĩ aingĩ, na ndona nginya President Uhuru Kenyatta nĩ arĩkia gũtũma ndũmĩrĩri ya gũcakaya Paul Koinange. Tũtithiĩte, nĩ tũracokereria.